Yes, twacokereria o ringi guku ni kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV. Getwo Gikuyu Ndagitari Gathemba. Uyu ni mundu mugo munyugi mwaniriri na ndiokiri muhungi wa miti. Na tukiri na muthuri wi haha, muthuri wa Kiama. Nigetha agitutaririe wega ni akwirire etagwo Chege. Nake riguo kana ni Chege wa Kibiru, no akiuga ni Chege wa Kabucu. Ndenda atutaririe atiriri. Ni merite Ngai tungikahotana hindi yo ya maguo tondu akiri umwe wa gutwarwo nginya ithamirio na kurwa muno na muthungu, kurwa muno na njeke, kurwa muno na mugeni, na makira Ngai tungikahotana niwe wahotana, na ni makirire Ngai uhoro wa kigongona. Riu ndenda atamburukie uhoro na njira ya warie muno tondu andu ni atukanire, turi atukanire muno na tukarigwo kigongona ni kiriku, njira ni iriku tungifuata, ni athuri a Kiama mehirega kenda muihuru ni mungiki ni ikundi, kwina ikundi nyingi muno, ni mau kwina ikundi nyingi muno no ndaigua agweta urathi wiho akiheana kirira kiu kingi, agweta uhoro wa kuria githungurikia wa irera, ndakiuga agitamburukie njira yo na warie muno nigetha na njira yorikiru muno nigetha tutige gutukanirwo meciria. Nie ta mumemerekia, nie ta mumathi wa kirira kana mwenjeri wa kirira ngagitukanirwo muno tondu aya maheano makaheano aya makaheano tondu gutire nie ta wa kirira ona wi pastor no kuru wina kirira guku kwa Nyamugo FM na Nyamugo TV uri mwitikirie ona wi waku kana wi waku bata wina kirira giki kia maithe maitu we mwitikirie gwitamburukia na gutamburukia runya ruru rwitu nigetha twimenye twifarite twirimuthe na tukimenya maundu ria magikarite mabaitu. Ni wagithire mutitu kana ndwari umwe waria mathire ni ndari mwandiki wa mau na riria ndari mwandiki wa mau na wandiria o hanini nigetha riria ndari mwandiki wa mau one ni twathire haria hetagwo githungurikia wa irera na twathie ho mundu uria waturutaga agitwira ruwa rwa bunda rwi goro muno na gutire mundu tungiendia bunda iria no tuone mbeca nyingi muno. Niguo akinyire hindi tukirwo tukiuga no tuthie tunyite bunda na twakinya hori kabunda gakiringithia kuguru thi gakigamba kaundu. Riu agitwira riu toniko gakari ni ngunyita matu na nyumo nyite mateke munyite maguru no twagacuthiriria ri tukiona tutingitoria kabunda gaka. Agitwira kabunda gaka muraga ruwa ruru ngwendia gutire tekugea ngari yake. Riu ri mwikirwa andu aria megukorwo mena hinya wa kunyita kabunda ni moke haha niho kiri andu anyinyi ho acio angi magitigira. Acokire agita mundu witagwo Karia Njahi, akirwo Karia Njahi tathi hau thutha wa murango kirathi-ini urute kiondo kiu ki hau thutha. Agiuka akiruta kiondo ayuka nakio. Andu acio merirwo atiriri kei kiondo giki muthie murehe kiongo kia muthungu ki haha kiondo mwarehe kiongo kia muthungu ni ngumwira mayu tugicoka tugigitigana. Andu ni mathire na magithie makirenga muthungu kiongo, nimoragire muthungu wetagwo Eric Boyo wari njabini na marikia kumurenga makirehe kiongo no na kiongo kia muthungu no ndathekire no gucimaira aturire ciei kiongo giki muthecere muti muitha murango-ini muthecere muti no mwire muthike muti ndukanoneke niguo twekire. Muthungu arikia kumenyeka, muthungu wari ku wetagwo Michael Bradwell ni acokire oka kuhura thimu aikora mundu ni akuite ri ahurire thimu kwa Gavana akimurangania ni akuite haha ri niguo akinyire hindi gugicungucwo gukinyitwa arume 11 na arume acio 11 ni maitirwo na makianirwo. Hindi yo ni mwaka wa 1951 marikia gwitwo mari anake 11 na umwe umwe kiandika marua ikiuga andu acio 11 maririhagia na thungu 5 kuria Njoro na Warubaga ni moraga ngiro. Niguo akinyire hindi yo gwakinyire andu magikirwo ni meguthamio kou magithamio magicokio na guku bururi wa Gikuyu maciokio guku bururi wa Gikuyu magithamio amwe ni mathamirio na ragi magakiragira mutitu magauka bururi wao. Ni twathondekire uhoro wa mbara ni tukurwa nigetha tweherie andu acio tumeherie na ni twekire guo no riri haha turehita tukauga ni twahotana ni tugagwakira kigongona ri
tutiakire tondu andu ni macokire marikia kumira tondu mahutite muno amwe makiheo migunda na rangi makia kuheo migunda andu magithie ni undu wa guthina makiingira magicoka na kuu Rift Valley. Muthamaki uria wari kuo ni amacokire akimanyita makiheo migunda amwe na amwe makia kuheo migunda. Riu haha kigongona gitiakikire na aria makite kigongona kiti kigongona kiama tondu kuri uria twaugire gigwakwo na tutiakire ona riu umuthi nikio bururi witu mwihitwa witu uri okuo na nduri wa aria marauga ni akiama ona kiriku matari ma ni merwo moke manguhiririe nigetha ndimorie kiuria kimwe akorwo mari mutitu na mathani maria twatigire twiga na haria twathikire mathani macio uria twatigire twihita moke tuthondeke bururi witu matige kugia na ngoro ya kwenda kugia na kwikira indo cia oda ciao mehunie na indo no mwihitwa nduri kuo bururi witu guikara utari no thamaki tondu ona nginyagia umuthi riu turiri uthamaki nuhanite ta mundu ta nita mutembukangu ni gutembukangite muke tucokanie ndundu tuikare hamwe tondu gikuyu ona turengi nigetha tumenye uria tugwika no tukorwo bururi witu turi na haro no tondu twakiruire wiyathire niki kingi tukwenda nituthondeke bururi witu na ciana citu itigacoe kuona haro. Riu tutiakire kigongona ana ha turi hagirwo ni gukorwo kigongona Murang'a hagirwo ni gukorwo kigongona mukuru wa Nyagathanga hagirwo ni gukorwo kigongona na riu gutiakirwo na aria na kiuria igira kuria tondu ni njigua kwika 50 kuria Githunguri kia Wairera na ndiraiguire ni kurakirwo o kigongona o mundu ngakimurehe agigitamburukia na akiuga kigongona niturakire kuria mukuru-ini wa Nyagathanga kuria gwitagwo Githunguri kia Wairera na oguo ni hari undu kwarikanirwo na mwene Nyaga na maithe maitu uria mugwaka kigongona giki ni kuri irikaniro ciari irikaniro ciho na ni kwari uria kigongona giki kiagirwo ni gwakwo nikio ona ihinda-ini riri ni ona micii riu ona ni thiete ukona iritu aingi matirahika maraciarira kwao micii-ini na ti arume gutari riu maraciarira kwao micii-ini tondu kigongona ni gitiri giakwo gia guthaithanirira andu acio ethi nigetha mundu agio nyumba yake gia guthaithanirira ciana citu na ngacoka ngakigua no kuri kigongona kingi o kuria Githunguri kia Wairera kia haria Kamba gia gikundi gitaga mihiriga kenda yukani we andu a mihiriga kenda uhoro wa mihiriga kenda ri gitiagirwo ni gwakwo Kiamba kiagirwo ni gwakwo kuria mukuru wa Nyagathanga tondu kuu nikuo mihiriga kenda ri uguo kigongona kia mihiriga kenda kiagirwo korwa kuria mukuru wa Nyagathanga mukuru wa Nyagathanga na ngihonjia andu na tukiarangia nao na ngamakora ku kigongona-ini makanjira kigongona giki nikio kiarathitwo ni Mugo wa Kibiru na nikio kiarikanirwo na maithe maitu ati tugagia kana ni giake ni githiru uria kiaritwo gigakwo ri ni makite atia yageririe muno kwenjera muno uhoro wa kigongona kiu no ni giake ni githiru marikitie na magaka ona atiriri na magaka thingira tondu Mugo wa Kibiru ni arathite ni gukagia thingira kuria Githunguri kia Wairera niguo ucio wi kuu acha timwake ni amari make thingira ucio ni mau na ndu ringi na ringi ciana iria ni cia mau riu igakiaririo ni mwene Nyaga magakiaririo magakiona riu ni hindi twaka kigongona kia maithe maitu kiagiriirwo ni guthimwo mikono igana mikono biti cigana gwa cigana mikono niyo biti riu ri ari uria augite igathimwo mikono igana ona oguo kigongona kiria kiarathitwo ni maithe maitu na thingira uria warathitwo ni maithe maitu ni kuga ndukiri wagia ndukuri wako na riu gugaikara atia kana guguthii atia nigetha uhoro uyu twarikanire na maithe maitu no warathitwo nigetha tuhingie uhoro uyu witu ri wagirwo ni gutonywo kuri muthamaki etikire kwaria na andu ake igongona icio ciakwo irikie stone icio itirireire bururi igongona icio na mwihito uria ona wega uria riu turaria kana uriagwo ni wakuma andu acio maria mau nio mararia wega wa mau hatiri undu ungi
ona matirarũa mbara maheo kĩndũ kĩngĩ, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ mangĩruta mangĩrũa maheo, aca, tondũ wĩyathi nĩ wokire. Rĩu nĩ kũneo mũrengeti mwĩhumbĩre naguo mũkagucanĩria. Thayũ kũrĩ gĩtagathira. Guoka nĩ wanyita na nĩ wakĩigua kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ gĩthimwo na mĩkono, na tũiguaga andũ aingĩ mũno manarĩkanĩra na Ngai na makarĩkanĩra ũrĩa mekũmwakĩra kĩgongona, maheagwo nginya measurement ithimi cia ũrĩa ũgwaka kĩndũ kĩu. Twanaigua nginya gĩthomo gĩkĩ kĩa ageni makĩaria ũhoro wa Jerusalem ũrĩa yakagwo, ũkaigua ũhoro wa rũgano rwa Nuhu. Gĩtwarie ũhoro wa andũ acio ageni. Mũndũ wetagwo Daudi. Daudi nĩwe warĩ mũrata wa Ngai mũno, na nĩerirwo nĩ gwaka kĩgongona, no akĩrwo we tondũ nĩworagire mũthuri ng'ania nĩ ũgĩkua mũtumia wake, we ndũkanjakĩra kĩgongona, gĩgakwo nĩ ciana ciaku, gĩgĩakwo nĩ mũthuri wetagwo Suleimani, gĩakirwo mĩaka 40 gĩtũraga gĩakagwo. Na rĩu rĩ, nĩ ũndũ gĩtiakĩtwo na ũrĩa Ngai augire rĩ, kĩathaha rĩ, nĩ kĩamomorirwo gĩgĩthira, gĩtitũraga nĩ ũndũ wa gũthaha. Na rĩu rĩ, ithuĩ rĩ, haha tũrĩ nĩ tũthahĩte, na gũthaha gwitũ rĩ, tũtiratuĩrie tũrathahĩra. Thiĩ ũthome thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo Ahibirania rĩa andũ acio metagwo Aisiraeli na kũrutia 7, ũigua na andũ arĩa maiyũrĩte njera. Arĩa maiyũrĩte njera nĩ ũkũigua John Njoroge, nĩ ũkũigua Tabitha, tondũ thĩinĩ wa harĩa matiabatithirio wariga, matiarutirwo wariga. Ona ũmũthĩ mabatithagio na magatigwo na wariga, nĩkĩo mehia matũraga marĩ maingĩ, kanitha ũgathaha. Na rĩu tũgĩcoke o haha harĩ kĩgongona kĩa maithe maitũ, ũhoro wĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ kĩa maithe maitũ rĩ, na kĩrĩa kĩa ageni rĩ, icio nĩ igongona igĩrĩ tofauti kana nĩ kĩgongona kĩmwe? Aca ti kĩmwe, kĩrĩa kĩarĩ kĩa andũ arĩa ageni na inyuĩ mwarĩ na kĩanyu. Ona hĩndĩ ĩyo ũgĩthoma nĩ ũkũigua o andũ marĩ na ngai yao mahoyaga. Ngai itũ nĩyo yokire kweheria. Ũguo nĩ kuuga kweheria. Ngai ĩno yetagwo Mũrungu mwene nyaga. Ĩno nĩ njiguire kĩrĩra-inĩ kĩu kĩngĩ wa gweta wauga mwahoya mũrorete irĩma inya wa gweta Kĩrĩmbĩ Irũ, wa gweta Kĩanjahĩ, wa gweta Kĩrĩnyaga nakĩo kĩrĩ Mara, na kĩrĩma gĩa Thimba nĩkĩo gĩkĩ kĩa Nyandarũa. Ndaigua nĩ wa gweta mwahoyaga mũrorete irĩma-inĩ icio. Ũguo nĩ kuuga Ngai ũrĩa wana harĩa wa mũthũngũ twareheirwo tiwe witũ. Harĩ mũndũ ũmwe wahoyaga wetagwo Mũnagatho. Mũndũ ũcio nĩ ũrĩa mwamũre. Mũnagatho nĩ mũndũ ũrĩa mwamũre ũkoretwo ũrĩa wakũrutaga igongona rĩrĩothe. Ũcio niwe warĩ mwamũre wa kũrutaga igongona rĩa Gĩkũyũ. Na ngwĩhoka no ũrathiĩ ũgĩthomaga, no nyendaga kũũria kĩũria kĩngĩ tondũ nĩ nyendaga gũkorwo ndĩ gũtuĩka mũthuri wake. Makinya nĩ marĩkũ tondũ ũndũ wothe no ũgongoni na no kĩgongona, tondũ ndananyitĩrĩra na ikundi nyingĩ mũno, ingĩ ikande raini, ingĩ ikande njĩra-inĩ ĩrĩa ya ma, ingĩ ikanjokia ikahata iranjokia njĩra-inĩ ĩrĩa ya ma. Rĩu nĩ nyendaga gũthiĩ kũndũ kũingĩ tondũ no wagĩrĩru ndĩretha. Ngwenda gũgũkinyithĩria makinya marĩa mũndũ akoragwo agĩtonya nĩgetha agatuĩka mũndũ wa Ngai, mũhoi wa Ngai. Kuma kahĩĩ akinyia mĩaka 8 nĩ aciaragwo na mbũri. Ũguo nĩ kũthahũrwo. Ndangĩrua atathahũrĩtwo na mbũri, no mũhaka arutwo hĩ, agĩthiĩ kũrua no mũhaka athahũrwo. Arĩkia kũrua acoke ainũkio na mbũri, thakame ĩyo ĩtigwo na nja acoke kwao mũciĩ. Thutha wa hau arutirwo mbũri ya hako nĩ ithe. Mbũri ya hako, arutirwo mbũri ya hako, acoke kuma mbũri ya hako rĩ, egũthiĩ akĩrute mbũri ingĩ, arute ndũrũme na thenge. Ndũrũme rĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo thenge ĩtuĩke ndũrũme, na we no ĩtuĩke nĩ ndegwa. Aca thenge nĩwe gũtuĩka ndegwa, na we no ĩtuĩke hako. Kuma hau rĩ, acoke arute mbũri ĩngĩ nĩgetha atuĩke mũthuri wa matathi. Hau nĩho mũndũ aheagĩrwo matathi. Na rĩu matathi rĩ, nĩ mũtĩ wĩkuo ona ũmũthĩ mũndũ atuagĩrwo akaneo. Waruta mbũri ĩyo ũkauma hau ũkaruta mbũri ĩngĩ. Nayo mbũri ĩno rĩ, nĩ ya matura nguru, he mũtĩ wĩtagwo mũtura nguru, akaneo.
ucio muthuri agaikaraga haria aheagwo nyama ciake handu mwanya ucio no akuhoya gukirira riu nya yangi ona kwenda gutumanwo ucio nowe waugaga ng'ania ni athii tondu ucio ri mwamure riu akehera haria kuruta magongona wira wa mundu ucio ni kuga igongona rikurutwo ni ng'ania igongona riria rianeneha muno agathie kuruta na no nyere kuria kiuria kingi tondu ni gwitu tinie mukuru kwina anake aingi muno akuru no acio angi magagikorwo matiendaga maundu maringi ma kiama kana maundu ma unduire witu na riu na no nyende kurutirwo ringi ni baba baba no korwo ndarakienda hihi ni no ndihakanĩria kana no kungithia atia nigetha ndike muthuri tondu nigukonjagararite aria kana guguthia atia tukwaria uhoro wa andu ageni mundu ugwitwo Jesse ni ari na ihĩĩ nyingĩ na ni acokirie kĩhĩ kĩmwe nĩ kĩendete kĩrĩa kĩarĩ thutha nĩkĩo gĩatuĩkire mũthamaki Daudi rĩu ũngĩigua we nĩ wĩrutĩire nĩgetha ũtuĩke mũthuri wa kĩama no wĩrutĩre na wethe mũthuri ũrĩa ũrutaga igongona rĩu nĩgetha akuonererie nĩgetha ũhote kũringithania njũa tondũ no ũmũthĩ thiri ya kĩama ũngĩkorwo no ngũrie kĩũria gĩa kĩama ũngĩrigwo nĩkĩo kĩama kĩu ti kĩega nĩguo ngũragia atĩrĩrĩ ta rĩu nĩtũkiuge baba nake rĩ maũndũ maya ndangĩmenda rĩngĩ nĩ ahonokire mũno rĩu augaga maũndũ maya nĩ mahĩtũkirwo nĩ mahinda nĩ kuga niĩ rĩu ngahakanĩrĩrwo nũ one nĩ wega mũno kĩrathimo kĩna baba wanyu ona angĩkorwo we kĩgongona rĩ Ngai nĩ amũraga mũndũ arĩ o nda ya nyina na no akwamũre we mwene nĩgetha ũhakanĩrĩre acio tondũ acio rĩ angĩkorwo nĩ morĩte mathiĩte kwĩ Ngai ng'eni rĩ nĩ ũkũmathaithanĩra na nĩ magacoka kũrĩ we tondũ mũndũ arĩkia gũkũra ndacokaga kũrũmanĩrĩra na ũndũ ũcio aikaraga harĩa arĩ ona kanitha matigathiĩ ona angĩhonoka ndagathiĩ nĩ gũkũra no kĩgongona-inĩ we wĩ mũndũ wa kĩgongona ũgũtũra ũrutagĩra igongona kũu thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya kĩgongona nginya ũgakuĩra kuo rĩu nĩ ũndũ ũcio we no wĩrutĩre indo na ũcoke ũcarie mũthuri ũrĩa ũgũtarĩria mbũri ĩno ũkũringithania rũũ mbũri ĩno akorwo nĩ mbũri ta rĩu mbũri ya kũhithio ũngĩhithio rwambagwo nyambo cigana ũna mbũri yaku ya mũirĩtu ũkĩamba rũa rũu nĩ nyambo cigana ũna mbũri yaku ya gũthũkũma nĩ nyambo cigana ũna ũguo ici nĩ irĩ mataro nĩgetha ona ũngĩiga njũa harĩa nĩ ũkũmenya rũa rũrũ nĩ rwa mbũri ya mũthemba mũna ũmũthĩ andũ matiũĩ nĩ thayũ na nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩ nake anjũrĩte kana nĩ ndĩ ya mũtura mwĩra ingĩkora mũtura handũ na njigue nĩ wanunga wega nĩ ngĩrĩa akĩnjũria nĩ ũrĩ waruta mbũri ya mara rĩu tathereria haha wega mũno mbũri ya mara rĩu rĩ ũhoro ũcio rĩ nĩ gũtũgũga o mũhĩrĩga rĩ nĩ ũrĩ mũtugo waguo no we ndũngĩruta mbũri ya kĩama ndũngĩruta mbũri ya mara tondũ ndwarumĩirwo nĩ guka guo ndũkanarĩe mara rĩu andũ acio kũigua nĩ kũrumĩrwo marumĩirwo arĩa marutaga mbũri ya mara nĩ kũrumĩrwo marumĩirwo ndũkanarĩe mara ũtarutĩte mbũri rĩu ndangĩkĩrĩa ndangĩrĩa thayũ ũhoro ũyũ nĩ mwega mũno na runye rwitũ nĩ rwega mũno na rwĩ cama kĩrĩra kĩ cama na ndakena mũno mũthuri mũrata nĩ wega mũno na no nyende kũrĩria mũthuri ũngĩ ũranjũrĩtie kĩũria kĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ njiarano tondũ nĩ kũrĩ na ciana cia mwarĩ wa nyina nĩ ahurũkire no ndakĩhikĩte akoria atĩrĩrĩ ciana ici nĩgetha ndĩcihewo ithe rĩ gwĩka atĩa nĩ igongona rĩrĩkũ njagĩrĩirwo kũruta kana gũthiaga njiarano cia mwarĩ wa nyina nĩ ikũmwĩta mama imwĩtaga mama nĩ wega mũno ũcio nĩ ithe ũngĩ tondũ mama we nĩ ta ithe wa mũndũ na mama we nĩ arathimaga mwana nginya akagĩa na kĩrathimo nĩ ũndũ ũcio ekũruta mbũri we mwene ewe ciana ciake na iria marĩanĩre haha nĩgetha agĩcicokie mũciĩ tondũ nĩ iciarĩtwo na nja rĩu acicokia mũciĩ kuma hau nĩ ciake agĩcirathime ĩno nĩyo mbũri ĩrĩa ndaiguaga yakuaga rũkwarwo atĩ mwana akarare muohe gũciara nĩ ya gũciarwo nĩgetha
Thayo ko gitagaga tukwamba ukinyia hau no tuwicoka na tabarira ingi mwaki tukiri hana muthuri murata witagwo Cege na Cege ule wa mugo wa Kibiru Cege ungi atiriri ni ndiri mugo wa Kibiru no ndi wa muhirigo ucio ritwa ni ria ndemo inya ria Cege wa Kibiru na riakwa ni ria ndemo inya kana ithano ni thayo twekera muno ndi kindu ndi mutigire ni ngai ni andigeire na nikio kiratuma ndiyumie uguo tondu ni njui he kindu gi thiini wakwa na riu kuma hau tugicoka ndagika ingi ta ithano uguo twirwo mundu mugono na tuheo kirira kia ngunuro na nigetha tukimenya atiriri mundu akunuragwo ate to mundu ni agikunuragwo ri akunuragwo ate ngwihoka no wanyita muthenya wa muthi gwatuika kigongona kiria marikanira maithe mao gitire giakwo orocio kanjikira ki hamwe to ni thiete kundu kuingi ngerwo ni kio giki gathie kungi ngerwo ni kio giki gathie kungi ngerwo ni kio giki ndocio gatuma ndukanirwo muno ndita mumemerekia wanyu ndita mundu wa kuhanga kirira kienyu runye rwanyu no ngai ni mwega twacemania na muthuri haha na muthuri wa tene muthuri wa hindi iyo ya mau muthuri thiete githaka ni muthuri uruireire bururi uyu muthuri wonete maingi nikio tugaga wanaruana ati nakio kirira kihoyagwo wanaruithia orocio ati kihoyagwo wanaruithia no we wanarua na ni mundu thiete wanaruana ri ti wanaruithia acio ni ngurani eri uyu ruonete ri ona kihino kione undu munene gitaruite no kione no ruithitie ucio ni muthuri wa kirira thayo